Achievement tondũ nĩ akĩrerete ciana igeka atĩa? Ikaigana. Ikaigana. No in the midst of excitement rĩ, nĩ athiĩte ũguo akĩrũrũkia, tondũ nake nĩ mũndũ ũkĩambaga ĩrĩ ta taugaga atĩrĩrĩ, nĩ arerire ndararĩha bithi ona ngĩnyua mbia ciothe rĩ, thĩna nĩ ahoe mũndũ gĩakũ gĩa kũrĩa. Yes. We nĩ arerire akĩrĩkia. Na ciana ikĩgimara. Rĩu ndagathomerwo. Niĩ ndiĩ wakwĩrwo nũnge mĩtugo nĩ ũndũ wa rũciũ. Niĩ ndĩ rũciũ haha mũranyona. We nĩ hĩndĩ ya rũciũ He rwake. is living in his tomorrow. Auga niĩ ndĩ future-inĩ yakwa. Anaambia mi maneno. Nĩ wakũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩmĩri. O Kĩrĩmĩri. Yes. Kĩrĩmĩri nĩ kũrĩa Mũrang'a ya kĩanda. Yeah, absolutely, gũkũ ĩhakaine na Ikamba. Yes. Nĩ ndona Kĩrĩmĩri. Mũndũ ũmwe wake rĩ, actually his first born rĩ, is in the National Police Service. O nĩ abithaa wa birithi. Yes. Ako kwa jeshi la polisi. Ni jeshi ama ni kikosi? Tanzania wanasemanga jeshi la polisi. Jeshi gũkũ tũĩ nĩ military. Ni kikosi cha jeshi la polisi. Yes. Rĩu nĩ arega kũneneha. He has risen through the ranks nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo incredible achievement. Nĩ rĩu eka wega nĩ ũheagwo kĩ? Gĩtagwo atĩa? Nĩ ũkuongererwo mahiga. Nĩ ũgũthagwo mahiga. Ũgatuĩka rĩu ũkanjia harĩa constable. Ũgoka ũkĩte superintendent, what have you. Superintendent nĩ wambatĩte. Superintendent nĩ mũno tondũ ndiambĩte gũkinya harĩa ha Nĩ ũrakinya inspector. Corporal, inspector, guo guo. Auma constable ũthiaga corporal. Is corporal, corporal is grade 2. Ũgacoka ũgathiĩ rĩu inspector. Yes. Inspector ũgathiĩ. Na nĩ harĩ sergeant ndiũĩ yũkagĩra ndiũĩ kana nĩyo yũkaga mbere ya inspector. Na nĩ harĩ senior sergeant. Yes. Na sergeant. I think nĩyo ĩ between corporal, sergeant ũguo inspector. We ndiũĩ wega ũrĩa ithiaga. Sergeant, ũcoka ũka inspector, ũgacoka ũka rĩu Chief superintendent. inspector. O chief Nĩ inspector. kũrĩ chief inspector. Alafu ũka rĩu ASP. Huyo ni mkubwa. Assistant superintendent rĩu ta Alex Gitonga. Rĩu mũndũ we rĩ, nĩ aragĩkinyire gĩkĩro kĩu kĩa ASP, na aratuo OCS. OCS ena gĩturwa. OCS ni officer commanding station. Yes. Very powerful officer. Very powerful. OCS. Makoragwo maiganainie mahinya na rĩrĩ ũrĩa wĩtagwo ũyũ wa traffic etagwo atĩa? Base. Base. Tondũ base commander ũcio nĩwe OCS mwena wake wa traffic. Traffic. Rĩu mena OCS nĩ maheanaga itĩo tondũ erĩ no marũgamanĩrie kĩ? Rege. Yes. Nĩkĩo ũthiaga ũĩ OCS nĩ ihĩtia rĩa ngari ũkerwo atĩrĩrĩ, hapo itabidi tuongee na base. Hiyo ni kesi ya base. Na base commander maigaga rũkũmbũrũ bara-rĩ, nĩ mahoragia thimũ. Base commander nĩwe wathaga marũkũmbũrũ na kĩ? Ciagathĩkwo, aitaga thimũ. No nginya amĩite tondũ nĩ igũka. Mũmũhũragĩre rũcinĩ mwĩ Kenya. Rĩu mũrũ wa mahũthũ rĩ, Rĩu nĩ OCS. Wa Kĩrĩmĩri rĩ, is a full OCS. Yes. OCS nĩ mũndũ nginya ũrakuo. Yes. No, OCS is a serious officer. And powerful. Ũcio akĩhĩtũka ũguo nĩ ũigua abande itahana. Yes. Ona kũrekio ceceni rĩ, Yes. no nginya OCS aheane rũtha. Absolutely. He is in charge of the station. Actually, no one will address him by his name. Nĩ afande. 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 Na nĩagarũraga ona thimũ wĩ obici yake ũthiĩte gwetha ũteithio oyaga o thimũ. Kibrono ako hapo? Ako hapa. Ambia akuje. Ndauga halo. No, that's a call from above. No, no, he will not bow down to you. This is the disciplined force. OCS yoyaga thimũ ũguo. Umesema alikuwa wapi? Umesema alikuwa wapi? Mahali kunaitwa Kamutĩ-inĩ. Kamutĩ-inĩ. Wewe Janet. Hii mambo ya Kamutĩ-inĩ unajua? Sasa watu wanakuja mpaka OCS hapa kufanya mambo kidogo hiyo. Malizia Rudi kwa hiyo madam. Ũgathiĩ ũkĩrwo we na we unaenda juu sana. Nani alikwambia uende huko? Shika enda toa vitu zako uende. Tuletea machinda huku kwa kasi. Mũrũ wa Mahũthũ rĩu nĩ OCS. Is in that caliber. Yes. Na Mahũthũ nake ageciria rĩu mũrũwe gũkinya hau rĩ. They are now beginning to become a family that is above law. Nĩ maneneha. Nĩarakiumĩrĩte agathiĩ Thĩka. Aracoka athiĩ aretha mũrangi mũraihu piũ. Yes. Thĩka egũthiĩ kũgũra bendera ya bũrũri. Mũrangi ũyũ rĩ ekuohereria na waya haha ũguo rwembea-inĩ rwa nyũmba atiranĩtie na ruhu rwa nyũmba. Yes. Na agathondeka kamba ya kwambatagia kĩ bendera. Yes. Ke Mahũthũ nĩarambatĩtie matukũ acio atatũ. O thaa iria cia borithi nĩarĩ biringi kwao nĩ kũrĩ wa bandi nĩarangĩra secondary. Mũrũwe akĩformalize. Mũrũwe rĩu akĩ-actualize the dream. Mahũthũ rĩ wikinya thaa cia kwambatia bendera kabatia nĩaragĩirwo moko na aratwarwo post ya hau hau. Yes. He is threatening people all over. Yes. He is asking them a very simple and specific question. Do you know who I am? Yes. Mnanijua? Akirwa sasa hiyo haijalishi mzee. Unajua hata kama kijana yako ni Ruto. Huwezi fanya hiyo. Huwezi kuja kubadilisha bendera bwana. Hii ni mambo ya katiba. Hakuna mahali sheria imesema baba ya OCS anabadilisha bendera ya serikali. Unabadilisha bendera ya serikali wewe kama nani? Sasa mimi ninamwambia kitu moja nyinyi. Wacha hivyo mnakuja mchukue pesa ya shanga shanga huku. Mtachukua ya ngamia nyinyi. Mtapelekwa Samadani mondokashe. Ah, vera nginya nĩ megũthambio. Nginya amaye posting. Mutaenda Samadani. Na mondokashe. Na ngare. Ngare batura. Nyinyi mutaenda kulinda mamba Tana River. Mnacheza na mimi sehemu moja tu. Ndio ile ndio ya no maranyita. Akuhũra thimũ ĩmwe. Nguhũra thimũ ĩmwe. Kana ona Martha akahũrĩre Kipchumba Murkomen tondu nĩ makĩrĩ na mũriũ wakwa. Marĩrangĩra ngamĩra aya na makanyita. Wewe unajua kijana yangu unafanya unafikiria kijana yangu ni mbishi. Sasa mzee utanyamaza bwana. Hiyo makosa ni makosa. Kijana yako achagua mwenye sheria, amekuwa mtu ya kuangalia nini? Sheria. Rĩu nĩaragĩirwo moko na arahũrwo Kenya. Mũnene wa ceceni rĩ inspector ũrĩa ũkĩrĩ hau post akiugire out of courtesy sasa utafanya hivi, hebu pigia pande tujue hii maneno sasa vile tutaanza. Pande kuna shida kidogo hapa. Sasa ni mzee yako unajua sasa. Kwa mzee yako sijui ametumia nini siku mbili tatu. Amekuwa akihoist bendera. Ati amekuwa akihoist bendera ya serikali unajua ako mpaka na firimbi. Sasa hii mambo ya parade ndio anasema ngesi wake. Yuko hapa sasa. Wasalimu pesa muongea naye wabande. Maũthũ agĩkĩrwo raini-inĩ. Asire mũriũ. Aya matume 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 Turukana kũndũ kwaraga nginya thaa inya cia ũtukũ. Nĩ wamera ndĩ thoguo? Nĩ wamera niĩ ndĩ thoguo mũgũciari. Aca we mũthaa rĩu nĩ ũrathũkia ũhoro. Atiriri gũkĩenda wĩra wa mũrũ ũguo nĩ gũthũkia ũhoro. Gũtithiaga ũguo kũu nĩ kuna watho. Bendera ithe ti ya bũrũri. Ĩgĩcu nĩ wona atĩ ĩcuragia mĩciĩ kwa andũ we. Bũrũri naguo nĩ wa ma. No nganaburia ndacuria bendera ya Tanganyika ya tũrarũa. Ndatacuria Uganda. Aca muthe bendera ni watho umiramataga. It's good to understand. Na ndiera kwana thira guthomera no watho ukiri ho. Ona ũngĩenda makurutire gĩpengere kĩu kĩa andũ arĩa metĩkĩrio kũrirũkia na gũcuria bendera rĩ, nĩ megũkwendiũkĩte. Ũgĩthomithio rĩu tondũ waneneha. Ti ũguo ndĩrakwĩra ũrĩa kũrĩ. Ana nĩ ũranyitanĩra anga ũrĩa kwĩragwo mũndũ anaingĩra borithi ona wanyu. Inyuothe mũtuĩkaga amwe. Thigari no thigari. Ũndũge. Aca muthe, no you see, niĩ ndĩ mũramati wa watho and I lead from the front. Ndingĩtĩkĩra ningĩ ũkiune watho. No rĩu thoguo ahingĩrwo. You see, there is the procedure. We ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, nĩ wandĩkirwo? Ndimenyete kana nĩ mandĩka. Mere makuhe cash bail, we take it from there. Hey. Atĩrĩrĩ, kaĩ ũtanenehire gĩa biũ. Ona ti kaba Alex gĩtonga nĩ tũmũhũragĩra tũgateithĩka. Thoguo atocio, hĩ. Thoguo arĩhio ũndũ ũcio. Wĩna kĩraũni. Kĩ mũtwe. Na wĩ ũcio ci Nairobi. No, atanagera mũthigari ũcio. Inspector apatia cash bail. Alafu utapanga hiyo maneno. Ya kĩrĩa kĩona ũraugire atĩrĩ, ũndũ ũcio hana ũrĩa andũ megwatĩire wĩyathi magĩtunywo ithaka. Aligeuziwa. Mema hinya mataratũteithia gũkũ. Githĩ rũciũ rũngĩ andũ acio to makanyita. Mũndũ no thurutia. Na wabande itarathira. Atĩrĩrĩ. Kĩgano hi. Na manjĩra tirie borithi nĩ mũndũ. Ithe nĩ waigua andũ acio nginya nĩ maranjaga. Ũkamwĩrĩte atĩrĩ, ũracuria bendera wathurwo nũ. We ũkĩrĩ we kabogo. Wĩ wa siri. Ĩka nĩwe kang'ata. Ndĩrona we hana o mũrũguo. Onawe no ũkũnyitithia. Na oho arĩ o hau. Thaa 8:48.